mothe nĩ make nĩ maingĩ na maiganota kĩhoro wĩgiĩ kũneneha nĩ mũnene mũno makĩria ũngĩmũringithania nakĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũngĩmũringithania nakĩo tugacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo tũnengererio mũthenya ũngĩ mũthenya wa kĩrathimo tũtarĩ twawona na ngoro gĩkũmenyerithia atĩ twĩna mĩeke iganaine ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arogĩkũrathima nĩgetha riumagara rĩaku na ihũndũkĩro rĩaku rĩgĩkorwo rĩkĩrĩ na umithio nĩ tarĩki 5 mweri-inĩ wa 8 mwaka nĩ 2021 no tũthiĩte mwaka nĩ kũinama ũrakĩinama kamaĩrĩria kana arĩa makĩmayagĩrĩria andũ arĩa amũhũthia akũraragĩrĩria barĩ angeka ũmenye ndũkanakorerwo ũtarĩ wagĩka ũndũ ambĩrĩria ũmũthĩ nĩ tondũ ndũcereirwo mũno no wakĩria haha nĩ ũgũcererwo tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ magathĩti-inĩ maitũ no wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca 60,000 maita merĩ na ciringi 100,000 na ciringi 10,000 ha mũndũ o ngiri andũ 10 ya mbere thimũ-inĩ yaku paybill number 570 4007 paybill number 570 4007 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi 100 mũhotani witũ wa mbere kana ahotani erĩ marĩa 60,000 na wa gatatũ 100,000 mpesa paybill number 570 4007 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi 100 na nĩ ũkwĩhotanĩra 60,000 kana 100,000 andũ 10 ya mbere nao nĩ magũkorwo makĩhotanĩra o mũndũ 1,000 na arĩa magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa gũkorwo makĩgeria mũnyaka wao no nginya ũkorwo kinyĩtie mĩaka 18 mbeca icio nĩ igũteithĩrĩria mũndũ ũngĩ gũkorwo akĩhingũra kabiacara na kana gũkorwo agĩkũria thutha wa moritũ maya ma COVID-19 ũguo ithuothe tũgũkorwo tũkĩrutĩte wĩra wa gũgĩakana tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ ũmũthĩ nĩ niĩ nawe gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere na kũhiũhia ciande marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na no ngorwo ngĩenda gũkĩmenya atĩrĩrĩ kana gũkũria kĩũria no itanoria kĩũria twambe tũingĩre kĩũria-inĩ gitũ nĩ tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ William Ruto kana Deputy President William Ruto ngathĩti nyingĩ mũno kana ciothe mũthenya wa ũmũthĩ iraria ũhoro wĩgiĩ we thutha wa gũkorwo arĩ na mĩario na nyũmba ĩmwe ya mohoro mũthenya wa ira na gũkorwo akĩitũrũra igũrũ rĩgiĩ marĩa akoretwo akĩhĩtũkĩra na thutha wa gũkorwo akĩrigĩrĩrio gũthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda thiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere nĩ gatarĩirie ndeto ĩyo na njĩra nene mũno makĩria kana na njĩra ndikĩru na ũguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga atĩ arĩa makorirwo makĩmũrigĩrĩria gũkorwo agĩthiĩ thabarĩ yake ya kũrĩa mwena wa Uganda monanagia kana mendaga kũmuonia kana kuonania atĩ we Deputy President nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya na nĩ mũndũ ũtarĩ wa gĩtĩo ona atĩa no nĩ atĩrĩrĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico nĩ ateterithĩtie atĩ no nginya mũnini wa president akorwo akĩhoya rũtha kwĩ mũnene wake ũrĩa nĩ President Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra wabici ya Joseph Kenyua nĩgetha thabarĩ iria arakĩoha ikorwo cigĩkĩhĩtũkio ciothe ndeto ĩyo nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya karatathi gaka na igũrũ rĩgiĩ icera rĩa mũnini wa president rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩrũgamio Jumatatũ na rĩrĩa rĩarĩ rĩa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda mũthenya wa ira akĩaria nĩ arakorirwo akĩnyũrũria gĩko kĩu na njĩra nene na gũkiuga atĩ gũtirĩ handũ watho wendekithĩtie akorwo agĩetha rũtha rwa gũkorwo akiumagara thabarĩ ciake cia mũndũ kĩũmbe na roiga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ matatizo tumeyazoea nĩ tuonete moritũ rĩu tũmenyerete ona thutha wa kĩhĩri kĩa mbunge gũkorwo makĩeheretio thĩinĩ wa iturwa iria makoretwo makĩnyitĩrĩire kana nĩ kũrĩ atongoria matiganĩte okorwo nĩ gĩturwa kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Mũhũri Mũcharica nĩ tuonete aingĩ ao makĩeherio thĩinĩ wa iturwa-inĩ ciao no mũnini wa president aroiga atĩrĩrĩ gĩko kĩu nĩ gĩa kũmũnyihia mũno makĩria na gũtũma onekane ta atarĩ mũndũ wĩna kĩene na arakiuga gũtirĩ watho toguo ndakorwo ngiuga ũramwendekithia akorwo akĩhoya rũtha hĩndĩ ĩrĩa agũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa thabarĩ cia nanja cia mũndũ kĩũmbe na arakiuga itanya rĩake rĩa gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Uganda rĩarĩ gũkorwo makĩrugũria kĩganda kĩrĩa gĩakorirwo gĩakwo mwena ũcio nĩ mwonjoria ũmwe
kuma nja wa bũrũri kana foreign investor na nĩ kĩganda gĩa ũthondeki wa njanjo ya COVID-19 na kũrĩa ruto arathire na mbere na gũtarĩria ũrĩa akorirwo agĩteithĩrĩria mwonjoria ũcio gũkorwo akĩgwatĩra ngombo kuma bengi ya Equity, ngombo ya ciringi birioni 15 na arakorwo akiuga atĩ kĩganda kĩu nĩ gĩtanyĩtwo kana nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria bũrũri wa Uganda na bũrũri wa Kenya, naguo wagĩrĩirwo gũteithĩka o ta bũrũri wa kũrĩa Uganda. Oho William Ruto nĩ areganĩte na mĩario ya atĩ gĩtang'a kana mwonjoria ũyũ marakĩrĩ nake wa kuma kũrĩa Turkey atĩ nĩ gĩtoi, na akoiga atĩ ũcio nĩ mwonjoria wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo nginya akĩonjorithia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũkũririkana atĩ William Ruto kũratuĩka icera rĩake na Ayadin rĩa gũkorwo nĩrĩo rĩacũngĩrĩirie gũkanjwo gwa thabarĩ yake, gũkĩrĩkana atĩ nĩ aracukĩrwo kana Ayadin nĩ acukagĩrwo gũkorwo akĩnyitanĩra na itoi na nĩ akoretwo ĩkĩtio ngono kũrĩa Germany, kũrĩa Frankfurt, agĩkuruhanio na ciĩko cia gũkorwo agĩbanga njama ya tharĩko na gũkorwo akĩnyitanĩra na itoi. Ndeto ĩrĩa mũnini wa president arakorirwo akĩregana nayo na gũkorwo akiuga atĩ nĩ ya maheni, kono ũyũ nĩ mwonjoria wĩtĩkĩrĩkĩte gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ William Ruto na aroiga atĩ nĩohete thabarĩ nyingĩ mũno makĩria kwa mĩaka 9 ĩrĩa rĩu akoretwo arĩ mũnini wa president gũkũ bũrũri-inĩ, na aroiga atĩ nĩ akoretwo magarĩte mĩena ĩtiganĩte. Nĩ athiĩte kũrĩa Zanzibar, nĩ athiĩte kũrĩa Uganda, Rwanda, ona kũrĩa mwena wa Congo gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ matiganĩte, na ndarĩ orio kana erũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩetha rũtha na kũheo marũa ma gũkorwo agĩkiumagara. No ona kũrĩ oro ũguo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico nĩ akinyĩrĩirie atĩ no nginya mũnini wa president akorwo akĩnengererio rũtha rwa kumagara nĩ mũtongoria wake Uhuru Kenyatta nĩgetha akorwo akiumagara kũrĩa ekwenda kũhĩtũkĩra wabici ya Joseph Kenywa, o toguo ndakorwo ngĩgĩkũmenyithia hau kabere. Nĩ ndeto ithiĩte na mbere na gũteterithio karatathi-inĩ gaka gakana na njĩra ndaya mũno makĩria, na itanauma karatathi-inĩ kau gakana tũmũrĩke ndeto ingĩ na iria irahutia mũnini wa president William Ruto. Harĩa thĩ mararia ũhoro wĩgiĩ UDA mũthenya wa ira UDA nĩ irakorirwo igĩgĩthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri ĩhumbĩte uniform, nĩkĩo ũrakĩigua twerwo na ithuĩ twethe mathaga maitũ nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa, na nĩ kwĩhĩtithio gwaka Wanjikũ akorwo arĩ mũmbunge wa kũrĩa Kiambaa na ũrĩa wakorirwo akĩhota mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Jubilee Kareri Jama nĩ arakorirwo akĩhĩtithio mũthenya wa ira, na nĩ igongona rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩamba kũrehe gĩthagathago kidogo thutha wa mbunge arĩa manyitaga mbaru William Ruto gũkorwo makĩingĩra methaĩte na uniform ya UDA makĩhumbĩte tai cia yerũ, na kũragĩa na ngucanio gatagatĩ ka mbunge matiganĩte magĩkiuga tarĩu mũmbunge kũrĩa Rwaraka Tom Kajwang nĩ arakorirwo agĩkĩũria speaker ndagakorwo agĩgĩtĩkĩria mĩtugo ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ya atongoria gũkorwo magĩtĩkĩrio gũka mehumbĩte nguo ya ciama, na nĩ ndeto ĩrakorirwo Ndware agĩũkĩrĩra na njĩra nene na arakĩĩra Kajwang eharĩrĩrie gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩnini ngwacĩ nyingĩ. Ũguo nĩguo magũkorwo magĩtwarithia maũndũ mao kũrĩa mwena wa mbunge. Sankok ĩyo nĩ Daudi David Sankok nĩ nake mũmbunge wa gũthukio akorirwo akĩũria kĩrĩa kĩratũma andũ manegene nawe atũrĩte na uniform na ndarĩ akĩũrio nĩ mũndũ ithe ndũkĩrĩ wamwona. Okay, tũthiĩ karatathi ga gatano. Karatathi ga gatano kararia ũhoro wĩgiĩ arĩa mokagĩrĩra mũnini wa president, naya nĩ ngwatanĩro ya ODM kana nĩ kĩama kĩa ODM, na arĩa rĩu marakiuga atĩ mũnini wa president William Ruto nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũgwo nĩ tondũ wa ngwatanĩro yake na mũtongoria wa bũrũri wa Uganda Yoweri Museveni, na ũũ nĩ thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrarĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere atongoria arĩa marakiumagĩrĩtie deputy president hamwe na Oscar Sudi na Ndindi Nyoro gũkorwo magĩkiuga atĩ nĩ kũrarĩ na mũbango wa gũkorwo magĩthiĩ kũmatha motaro na mũnini wa president nĩ abangĩte gũkorwo agĩthiĩ gũkorwo akĩmatha motaro matiganĩte ma ũrĩa Museveni akoretwo athanĩte mĩaka mĩingĩ akĩhũthĩra kĩama kĩa NRM
na agakorwo utongoria wake ukoneka torumite na njira nene no riu atongoria a ODM matongoretio ni munini wa Muhuri Mucharicha thiini wa bunge Junet Mohamed ni marakorirwo makigia na njiriri kumana na ngwataniro ya William Ruto na Museveni na ria marakiuga ya gukorwo igicungireria bururi uyu gukorwo ugicoka thiini wa wathani wa Koigi Oterwo. Marakiuga ati wathani wa President Museveni ni oikaine wega na ni ati ni wathani wa kuhuthira githuri na ati gutikoretwo kwina wiathi bururi-ini ucio. Oho magakiuga ati William Ruto aratanya gukorwo agithoga thayo wa bururi thutha wa githurano gia 2022 wona aga gukorwo akihotana thiini wa githurano. Naguo marakiuga ati icera riake kuri Uganda ni ribatie gukorwo rikimurikwo muno makiria ni amu kwaya gukorwo ati aratha gacira ka uria agikorwo akirehe githagathago guku bururi-ini. Ni karatathi ga gatano hari iguru niko karitie ndeto yo na njira ndaya muno makiria. Tugithie na mbere nigukwirite gukuria kiuria ni no nguria atiriri agikorwo niwe mutari wa munini wa president muthenya wa muthi ungemwira atia kana ungikorwo wina kanya gakwaria na William Ruto muthenya wa umuthi ungemwira atia ungemwira ki atia muthenya wa ira ni arakorirwo agiteta muno makiria na kuga ni aikitio nja wa thirikari na ni ndio tuguthii na mbere na gukimurika tondu na gatheti cingi ni kiaritie ndeto yo na njira ndaya na ukorwo kiuga ati ni arigiriirio gukorwo agithie na mbere kuruta wira wake wakorirwo kinengererio Matiang'i no agitikira no arakiuga riu ndagwitikira ringi gukorwo ageikio nja na gukorwo akihinyiririo kana akioneka ta aranyarirwo na njira ya gukorwo akimo kihoto giake nginya gia kumagara. Niturikie ndeto ici na karatathi ga gatano na karatathi ga gatano haria thiri twambe tume cia ODM haria iguru na Ruto tuthie riu haria kidogo haria thi kidogo na ni uhoro wigi uthuthuria kana honge cia ugaceru na irakiaria iguru rigie kiria ringi kingicungiriria thavari ya William Ruto ikorwo ati ni akorirwo igikanjwo na kugirio gukorwo agithie kuria Uganda. Na kuratuika atiriri ni akoretwo kana munini wa president ni akoretwo akirumanirwo nake ni honge cia uthuthuria na ni kuroneka ati ni ta kuri na gacira ka gukorwo kuri na jama kana kuri andu aranyitanira nao kuratuika ni andu mugwanja kuma kuri ataki kuri ataki na kuragituika ni arume atandatu na muhiki umwe kana muiritu umwe na ara kuratuika magukorwo makirehe mbeca itakiagiriire kana na njira itakiagiriire makimukuruhania kana ikinyitithanio na munini wa president William Ruto na kuragituika andu aya mugwanja kuma kuri ataki ario togo ndakwira ni arume atandatu na mutumia umwe ni makoretwo makioha thavari nyingi muno makiria mieri minini ihitukite kuri Istanbul kuri Entebbe guku Nairobi na no makoretwo magithie nginya kuri mwena wa Uganda na ni makoretwo magicemania na munini wa president William Ruto jireria kuragituika ati thavari cio ciake itikoretwo cia kibiashara ta uguo gukoretwo gukirikana na kuragituika ati ni gwakorirwo kana ni akorirwo akirumanirwo nake tariki 31 mweri wa mugwanja hindi ria akoretwo akioya thavari kuri Uganda na kuragituika ati thutha wa mĩcemanio ya gukorwo ikirumirirwo na njira njega ni gwakorirwo gikiguithanirio ati ndabati gukorwo agithie ng'endo ingi ta ici no ndakorirwo akimenyirio ni tondu kuratuika ati kwa gukorwo kwina mbeca irabangwo na iratanywo gukorwo ikirehwo guku bururi-ini na njira ya kwihithania kwi mabiacara. Tharu munini wa president akorirwo akiaria uhoro ria akorirwo agiteithiriria Ayadin gukorwo akigwatira bilioni 15 kuma kwi vengi ya Equity ati nigetha akorwo agithondeka kiganda gia uthondeki wa njanjo na iyo ni imwe ya maundu maria tukoratuka mbeca iria ikoragwo cikiingira cia maigirira kana iria ikoretwo ikiingira na njira mbeca itari theru ikoragwo igiuka na kugeria gutherio kuhitukira iganda kana uthondeki wa iganda okorwo ni ukombori wa migunda na kuingira thiini wa urimi nigetha mbeca icio citherio na ciarikia gutherio ikaingira thiini wa bururi na kuragituika thiini wa thavari akiohire Julai 3 kuria mwena wa Uganda ni akorirwo agicemania na arume eri na muhiki umwe othe kuma kuria mwena wa Turkey na kuringana na athuthuria kana na rivoti iria kirekereirio ni ati aya ni makorirwo makigia na mucemanio
muraihu muno makiria magiteterithia maundu matiganite na kuratuika Ayadin ndari thiini wa mucemanio-ini ucio na uguo kuragituika ati ni akoretwo akirumanirwo nake na njira nene muno makiria na ni akoretwo agithuthurio iguru rigi thabari iria akoretwo akioha na ciothe ni irakioneka ti ciothe irotuika ati ni thabari ikoretwo cikiaririria maundu ma biashara ta uguo William Ruto akoretwo agikiuga. Oscar Sudi ni umwe wa aria marakiumagaritie marari mathie na William Ruto thiini wa thabari iria arakiohete na we araugite ati marakoretwo magitwara gitanga giki na nigetha mathi magethe mieke ya urimi kuria mwena wa Uganda urimi wa matunda na no akigwa riu maundu maria marakihutithania uhoro wigie mbeca iria itakiri theru na iria ikoretwo cigikiingira guku bururi-ini. Muthenya wa Jumaine Oscar Sudi ni akorirwo akiaria na ngatheti ya Daily Nation na agikorwo akiuga ati itanya ria uria ukorwo magithie kuri Uganda riari ria gukorwo magithoma maundu megie uteti maundu megie siasa kuma kuri mutongoria uyu wa kiama kia NRM Museveni na uria wathanite kwa ihinda ria makiria ma miaka 35 mamwire atiriri kana mamere atiriri ahotete gwathana miaka iyo yothe na njira hana atia na ahotete gutwarithia bururi wake na mbere na njira hana atia ona kuri guo mwonjoria uria kuratuika ni uracungiririe gukanjwo gwa thavari ya William Ruto Ayadin ndanakorwo agicoka guku bururi-ini na ndarakimenyekana na kuria aragithire na gugiciria no aragithie na mbere na gugithuthurio ro nake thutha gukorwo agikuruhanio na ciiko cia utoi kana cia itoi. Tuthite na mbere ro wega ni gukorwo ngigithoma nginya ndumiriri ciaku iguru rigie maria urakorwo ugigitwariria iguru rigie maria turathie na mbere na kumurikana maria mekireirwo ngatheti-ini nigetha tukorwo tugikimenya nawe woni waku ni uriku. No mbere nene ngoro ikumenyithia cigie Jinlad Housing Development Company Limited aria riu makureheire Kamakis Phase 4. Jinlad ni mahingurite Kamakis Phase 4 na ni broti iria hakuhina Kamakis itura ritagwo Gikumari uraingirira haria kona guthie broti-ini ici na ingetha iria haria harakwo Northland City na broti ici urenderio na thogora mubashire na njira nene kuri urenderio thogora wa 190 tu na no kire na installment wiki 75 icio ingi urihe kwa hinda ria itina ria mieri 6 mwena wari muru mutarakwa rwa burime na broti cia 50 by 100 na broti ici cia kilomita 8 tu kuma muru town thogora ni 450 na no kurokire na installment amune manyitanite na fegi ya Equity niguo maguthondekere mubango mwega wa kurega ukahura kuria no urihe ciringi 8,000 kwa hinda ria itina ria miaka 3 warikia kuria ukanegererio title maririe kwetukira 0742 819000 0742 819000 kana 0800 72 0819 0800 720819 wavishao shekuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githiro kia 44 hari iguru wa Lexo Petrol Station Millennium Building. Jinlad Housing Development Company Limited where plot are affordable anina Jinlad na nigetho korwo kigwatira broti jega broti ugigiaka broti ugigikoborithia ona kundu kwega muno makiria utakerira ori kanari. Tuthite na mbere ro wega na turamurika cigie magatheti no wega nguririkanie ndina kimanjika gya ciringi 100 na ndina kimanjika gya ciringi 60 andu eri makorwo makihotanira 60 mundu makorwo akinuka na 100 Mpesa paybill number 570-4007 Mpesa paybill number ni 570-4007 account ni marega kiugo jazo tuma 100 ni ukwihotanira 60 kana 100 paybill number 570-4007 account ni jazo utuma ciringi 100 ni ukwihotanira 60 kana ciringi 100 adweri mainuke 60 mundu mainuke na 100 andu 10 abere ni marathie na mbere na gutumirwo ciringi 1 oro mundu cia kumuhura njeki tuthite na mbere ro wega na ithari ringi ni gukorwo nginegera na mbeca icio hatari egokiria maregu tugithie na mbere itanauma hari ngatheti ino ya People Daily ni wega muno makiria tukorwo tugicelebrate na Kenya aria marakorirwo makirirokia bendera ito kuria Tokyo acio nio maratumite thie gutengera no ni tondu marambiriria riu gucindana ndigucoka gutengera ringi ni ngomba kuoya mbureki hanini na
Emmanuel Coril nĩ ũrakorirwo agĩtũrehera thahabu ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ thutha gũkorwo akĩiga arũme othe thĩ thĩinĩ wa ihenya rĩa 800 meters na arakorwo akĩgwatĩra ngumo nene mũno makĩria. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Coril, nake mũndũ ũgwĩtwo Ferguson Rotich nake arakorwo agĩũka na silver, arakorwo agĩtũrehera ngoga ya silver thutha gũkorwo agĩkĩhotana arĩ kana thutha gũkorwo akĩrĩkia arĩ wa kerĩ. Koguo namba ĩmwe ararĩ Mũkenya, namba igĩrĩ ararĩ Mũkenya, na haha rĩu andũ nĩ marambĩrĩirie gũtheka, nĩ marambĩrĩirie kũgũtha thimairo thutha wa mahinda macio mothe tũkoretwo ngumo itũ ĩkĩhana ta ĩrathiĩ ĩthirĩrĩkĩire. Ũguo njamba ici igĩrĩ no tũgĩciĩre kongole nĩ tondũ wa gũkorwo makĩgeretie mũno makĩria na marakorwo magĩgĩtũrehera kĩndũ tũgwĩta thahabu. Ona ũtuĩka tũkĩrĩ o kũraihu no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ, no tũthiĩte maũndũ matikĩrĩ marakĩinĩkĩrĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere tũgĩtigana icio cia mathako tũkorwo tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ĩrĩ kwĩngĩa. Okay, ndũkĩreke nyambe mũrĩke tu karatathi ga kerĩ ũmenye kũrĩa mbia ciaku ciũragĩra. Karatathi ga kerĩ andũ matongire gũkũ ũkorage mũndũ no mbeca ũrarigũka yarĩmaga ũtukũ na ti mwĩthaga na thaga nĩyo matongaga no ũtukũ. Ũkarigwo mũndũ ti mwĩthaga ona ndarĩ rũrĩra rwa wĩthaga handũ na nĩ mũtongu taki. Rĩu rĩ kamĩtĩ ya kũhũrana ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ ya EACC rĩu nĩ mũtaratara-inĩ wa gũkorwo ĩkĩgwatĩra ciringi bilioni ikuhĩrĩirie bilioni ĩmwe. Imwe nĩ mbeca na ingĩ nĩ indo ibatiĩ gũkorwo ikĩendio kana ikĩgwatĩrwo cia mũruti wĩra ũmwe wa kũrĩa Kera. Aletwo atĩa? Ũyũ nĩ managing Kera Coast Regional Manager Benson Muteti Masira. Ũyũ nĩ wa rũhonge rwa Kera kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene na kũragĩtuĩka we akoretwo akĩethera gacĩra ga gũthondeka mbeca manyitanĩte na mwendwa wake wa ngoro. Aramwĩrire to ngoro tu nginya mũhuko. Aretwo Zipora Muteti na kambuni ingĩ iria makĩhingũrĩte nyingĩ makĩrĩ hamwe na iria makoretwo magĩteithĩka nacio na kwĩgwatĩra mbeca na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Rĩu kiumia kĩhĩtũku igoti inene nĩ rĩakoretwo rĩakĩrũgamia Masira ndakae gũkorwo akĩendia indo icio ciake kana gũciheana na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa ũthuthuria ũrĩa ũragĩthiaga na mbere. Masira akorirwo akĩtetio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ ya EACC thutha wa gũkorwo akĩonekana arĩ na ũtonga mũnene mũno makĩria ũrĩa egwatĩire na njĩra ya kũheagwo tũthendia, akaheana kandarathi, akanengerwo tũbeca, ona kandarathi imwe gũkorwo agĩciroria kũrĩ bamĩrĩ yake kũrĩa mwena kana tenda kana kandarathi iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Kilifi, Mambatha ona mwena wa Makueni. Nĩ mũndũ ũgatuĩka gĩtanga gũkũngĩra na rĩu niĩ nĩwakĩmenya tũindo twakwa ti tũingĩ na ngĩrutĩte ha. Ũratuĩka atĩrĩrĩ injini ũyũ rĩ akorirwo akĩhũthĩra mũtumia wake na kambuni ingĩ na iria imwe mahingũrĩte na rĩtwa rĩao. Ta rĩu hena kambuni ĩretwo Mumbe Junior Academy Limited, nginya mathukuru marĩa makĩhingũrĩte Mumbe Boys High School, Mumbe Girls High School, Mumbe Hardware and Suppliers Limited, gũkorwo makĩgwatĩra tũbeca kũrĩa kandarathi yaheanwo ĩra mbeca cioneka ikoretwo ikĩrorio thĩinĩ wa mathukuru maya na makambuni mangĩ marĩa akĩrĩ namo. Rĩu rĩ kũratuĩka ndarahota gũtarĩria kũrĩa ira ciringi bilioni 1.3. Ithe ndũiguire president akiuga bilioni ta igĩrĩ nĩ ciũraga. Rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ bilioni 1.3 na nĩ mũndũ ũmwe tu ta Kara. No kũratuĩka atĩrĩrĩ harĩ mbeca icio rĩ nĩ arahotire kuuga kũrĩa arutĩte milioni 78.7. Milioni 78 rĩ ndarakĩũria ũhoro wacio, no rĩu milioni 952 ngiri 363 na 824 rĩ onake rĩ ndaramenya ciaumire nako, no mbeca cia mũkorire icio nĩ araremirwo na ariko arahotire magũtarĩria ici cia milioni 900 aremwo nĩ gũtarĩria 78
riu milioni 78 no cirahotire gutariria no icingi ndanahota kuga irakiumite ku na riu kuragituika mbeca iria cigukorwo cikigwatirwo ni ciringi milioni 952 na ngiri 363 824 na icire Benson Muteti Masila nuo kuruhanitio na ciringi milioni 579 na Kenzi Paula Mongeli Muteti ni mwendwa wake ni ciringi milioni 80 na ngiri 764 Mumbe Boys High School na kuo guku kuragituika kwina milioni 2 kundu Mumbe Girls High School milioni 17 Mumbe Hardware Suppliers Limited milioni 79 oi ndahuma na ni mbeca ndiratara mbeca iria itangikimenyekana ciaumire ko andu matongire na riu ici cirakiuga atiriri ni mugaru na watho gicunje kia 33 kia public procurement na mitaratara ria yagiriirwo gukorwo ikihuthirwo hari uguri na uheani wa kandrathi ni tondu ni makigiritie andu gukorwo magikiheana gukiheaga andu a nyumba ciao kandrathi uria meciria ni tondu akindu gitagwo ki conflict of interest tondu rau ni kirira muru wa maitu ahari no ngukiambiriria githidi gukiambiriria muru wa maitu hena kandrathi iri gukorwo akinengereria agiteithiriria muru wa nyina gukorwo akigwatira na mbeca icio ciakorirwo igikirorio hari kambuni ici ciake tendo yaheanirwo thiini wa kambuni iretwo Sky Kenya Limited andu no gutonga maratonga twerende to icio tondu riu mbeca ici ni ciingi hatutio na ithu tuguciruta nako tumurike riboti yake hau karatathi gake hau kianda na irario horo wigie endwa eri aria marakorirwo magikuite na kuragituika muthuri no urakirathire mutumia wake thutha ukorwo mari na ndugamano ya kimucii mundu gwitwo Mukundi wa miaka 42 kurerikana arakorirwo akiratha mwendwa wake Philomena Njeri maita matatu kiongo na ni makoretwo makiri na ngucanio miri yao irakorirwo kwa mucii kuria mwena wa Kirigiti kuria makoretwo magigeikara na irakionekania thutha wa mathaa makiria ma 10 methiini wa mucii thutha wa gukorwo nyumba matina kioneka makihingura nyumba kurakiriga thutha wa mundu gukorwo agithie kuria kuria makiri na nirio kurakigeire na reciria ria kuria magikorwo mari na thutha nyumba yao gutuo maragikorwo magikuite na kuragituika Jonathan Mukundi no ria arakiri firearm holder kana ni aretekeretio gukorwo akiri na mucinga ni arakoretwo etekeretio kuni tondu wa kurumirira mitaratara ni ahetwo license marwa ma gukorwo ari na mucinga niwe urakorirwo agikiratha mwendwa wake Philomena Njeri maito wa mahinga matatu thutha ucio arakorwo agikiratha na maundu maragikinya hau ngatheti nyingi ni irakiaria maundu maingi ngatheti ya The Star ni irakiaria horo wigie maundu maria marakiri na ngucanio megie horo wigie ciana ni ndeto yake hamuno makiria kitombe tumurike ngatheti ingi njoe ngatheti ya Daily Nation nayo ngorwo ngigiteterithio kidogo maria kiaretie na ona ndeto icio no cikiaretio na njira nene ya uria kihiko kia ria ya kirakorirwo gikigia na thina na marigiririo marakorwo ringi muture wao gikinya muthia thutha wa murume gukorwo akioya mucinga na gukorwo akiratha mundu wake na thutha ucio gukorwo agikiratha tugithie ndeto ingiri twambe tumurike ciegie William Ruto ni munini wa president guku bururi-ini wa Kenya na ngatheti ya Daily Nation ni ratariria kiria kiragithire na mbere kurigana na uria aragiteteire na kuragituika aya gukorwo akihuthira kanya gaka gukorwo agikiaka na maundu megie ikiuteti ni tondu ni mwe waria marakimereria matotongoria wa mwaka wa 2022 na riu arakioneka gukorwo ari mundu aracora mbica ya mundu muhinyiririe mundu uronerwo na mundu utarendwo ni thirikari thutha gukorwo ana kana thengia wa gukorwo akiri munini wa president na kanya karia karagituika gukorwo agikahuthira gukorwo akionania uria we ari mwegiriru mwaka wa 2022 ni kurikana yakorirwo akiaria uhoro wigie
ati uruti wira wa thirikari na arakiuga gitina kiao kia mbere ni akoretwo kana ni makorirwo makiruta wira mutheru muno makiria na mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta na agakiuga ati thutha wa haure kuma 2017 ndagirwo kana kuma 2018 ndagirwo gukorwo akiurio ro giothe gia thirikari kuma kiaroiga ni akorirwo agikio nja no kiama kia ODM ni igiukirire deputy president na njira nene na makoiga atiriri kiria aretha ri nĩ tha arenda kũiguĩrwo tha na nigetha akorwo akiurira mahitia marĩa mangĩkorwo mekĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee koguo atĩ kĩrĩa aretha nĩ tha oneke nĩ kirio nja wa thirikari. Ũgĩthii karatathi gaka nĩ gatarĩirie ndeto ĩyo na njĩra ndaya mũno makĩria deputy president arakĩaria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa arakorirwo agĩkĩgirio gũthiĩ thĩinĩ wa icera rĩake ũrĩa ngugĩte thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily na atĩ agĩkiuga atĩ we nĩ kũhũthio arahuthio na nĩ njĩra ya kũmwagira gĩtĩo na akoiga atĩ we ndangĩtĩkĩra ona hanini na ndagwĩtĩkĩria maũndũ ta maya gũkorwo magĩthiĩ na mbere kahinda kangĩ. Nĩ ndeto gũkorwo kĩmĩthoma na njĩra ndaya karatathi kau gakana. Nĩ tũhutie karatathi ga gatano. Raila Odinga nake arenda atĩa? Raila Odinga rĩ nĩ aracemanĩtie na atongoria a kĩama kĩa Jubilee. Ũyũ nĩ Tuju na Mũrathe mbere ya gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mambatha na ararĩ na mũcemanio mũthenya wa ira na mbeũ njĩthĩ kũrĩa marakorirwo magĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na kũrĩa arakorirwo agĩũkĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bottom up na arakiuga atĩ mbeũ njĩthĩ matirabatara kũheo mbeca aca marabatara gũkorwo magĩthondekerwo mawatho. Nĩ karatathi ga gatano karĩtie ndeto ĩyo nĩ ũkuona Raila Odinga makĩaranĩria na vice chair wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe na kũrĩa Mũrathe arakorirwo agĩkĩranĩra ũnyiti mbaru kana gũkorwo makĩnyita Raila Odinga mbaru gũthiĩ na mbere na rĩtana rĩake rĩa gũkorwo agĩkĩhũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022. Mũthenya wa ira arakorwo agĩgĩcemania na njamba njĩthĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gũkorwo akĩranĩra kĩoneki gĩake na ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrĩra gũkũria nginya matũra nĩgetha andũ mage gũtinda matige gũthiĩ kwĩhũrĩrĩra mataũni-inĩ marĩa manene. Ndeto icio rĩ ndũkĩhinyĩrie karatathi ga gatano. Hena ndeto ingĩ itengĩenda tũkĩrũge haha ciĩna thutha wa Daily Nation na iraria ũhoro wĩgiĩ aruti wĩra a thirikari rĩu mena mũnyaka nĩ tondũ minister wa kĩgĩna Ukuru Yatani nĩ agĩathĩte ministry itiganĩte ikorwo ikĩiga mbeca keheri-inĩ mbeca iria mwaka wa 2022 kana budget ya 2022-2023 mwaka wa thirikari mbeca iria cikũhũthĩka gũkorwo makĩongerera aruti wĩra ao mĩcara. Nĩ ikinyũkia thutha wa kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a thirikari SRC gũkorwo ĩkiuga atĩ aruti wĩra a thirikari matibatiĩ gũkorwo makĩongererwo mĩcara kwa mĩaka ĩrĩ yũkĩte kĩrũmanĩrĩrio no rĩu kũragĩtuĩka rĩu atĩ Yatani nĩ agĩathĩte honge itiganĩte kana ministry itiganĩte na honge itiganĩte makorwo makĩiga mbeca keheri-inĩ na iria cigũgĩteithĩrĩria kuongerera aruti wĩra a thirikari mĩcara. Nĩ njũĩ hau arĩa makĩruta wĩra na thirikari makenete mũno makĩria maroiga Yatani angĩrũgama president no mamũthure tondũ nĩ arehe mbeca. Okay, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na haha ĩraria ũhoro wĩgiĩ itagũcokera mũno makĩria marĩa maragĩthire na mbere. William Ruto mũnini wa president agĩtarĩria thutha wa gũkorwo akĩrigĩrĩria gũkorwo akĩoya thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa Uganda rĩu nĩ arakorirwo akĩhingũka ngoro arakorwo akĩitũrũra na arakorwo agĩkiuga atĩ nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩrio arĩ thirikari-inĩ ndakoretwo akĩonwo tarĩ mũndũ na ndakoretwo aingĩrĩtio thĩinĩ wa thirikari. Atĩ kwa mĩaka ĩna mĩhĩtũku andũ makoretwo makĩgeria gwĩkĩra ciugo kanua-inĩ gake makĩmũkuruhania na gũkorwo akĩhĩtahĩtana na gũkorwo akĩng'ethanĩra na gũkorwo akĩagĩra gĩtĩo mũtongoria wa bũrũri na we arakiuga atĩ rĩu nĩ akoretwo akĩhingĩrĩirio guma gũthiĩ kũrĩa mwena wa Uganda na arakiuga nĩ mbĩtĩka ĩkoretwo kuo kwa ihinda inene na rĩu ndegũkira rĩngĩ nĩ gũkorwo agĩkĩaria nĩ tondũ arakiuga ndarĩ athwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ akorwo akĩgwatĩra marũa ma gũkorwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ athiĩ mabũrũri marĩa mangĩ
na agitetera roiga atiriri thiini wa gitaro kia East Africa ne gukoretwo kuri na agreement yati no tukorwo tukirutania wira nao mundu no akorwo akiingira bururi ro wothe muno makiria guko East Africa ategutinda agitha marwa kuma kwi mundu no uguo nera kirigirwo kiria kiragitumira twike we ni agukorwo agitio marwa kana akorwo agitikirio gukorwo agigethie kuria mwena wa Uganda na rugiri atiriri Museveni ri mutongoria wa bururi wa kuria Uganda ni murata wake na ni murata wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na ni mutongoria wa atongoria matiganete aria makoretwo thiini wa muungano wa NASA no yarori atiriri niki kiratuma hindiria nie ngwataniro yakwa na Museveni yagwetwo andu makaga kuona toro makoneka ni ta maramaka kaini itabatie gukorwo ndina arata niguo arakiuririe akira kwira atiriri uko wina kanya ungimwira atia na yakorirwo ikioneka gukorwo ateguthoma page imwe na thirikari ni tondu ni yakorirwo ikihutia tabarĩra imwe iria thirikari ikiambikite na akiuga irahuthira mbeca nyingi muno makiria na ni andu anini marakiandikwo tukorwo tugikerunga reward ndeto icio makiria thiini wa ithaa riri ringi ndiratanya mweshimiwa Kafinga wa Thayu niwe tukorwo tukiania nake thiini wa ithaa riri ringi wathie karatathi ka mugwanjari nake mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini ni ndakwira uhoro wake Karanja Kibicho aroiga atiriri ati munini wa president ri ndarari na maratathi maria arabatie gukorwo ari namo makumwitikiria akorwo akioha thavari nginya kuria Uganda thiini wa interview ria arakorirwo agikigia na gatheti ya The Standard Kibicho arakorirwo agikiuga ati gutire mundu ungehingiririo atari agikorwo na marua mothe noguo marakiuga kiria kiratumire deputy president akorwo agikihingiririo ni gukorwo ati ndarakiri na ndarahingitie maundu maria marakivataranĩtie na kiuga ati no nginya akorwo agikihoya rutha na nigetha akorwo agitikirio gukorwo agithie uria ekwenda oroho Kibicho ni arakorirwo akiregana na wabici yake gukorwo igikuruhanio na kuhingiririo kwa deputy president guthie kuri Uganda arakorirwo agikiuga we wabici yake ndehutanitie na njira oro yothe na ndeto icio na kiugo cio ni wira wa wabici kana wabici cia immigration na uguo kiria atirutwo arabatie gwika no gukorwo agitia maundu maria arakoretwo agikiurio etikire gukorwo agikimahingia Kibicho gite no nginya aruti yothe a thirikari makorwo makirumirira mutaratara uria ukigitwo wa gukorwo magitia rutha rwa gukorwo kana makiuga kuria marenda gukorwo magigithie na riria marenda gukorwo magithie na ningi gukorwo makiuga gitumi kiria kiratuma mohe thavari icio okay gatheti ya gatandatu hari athiri atongoria ODM ni ndari uhoro wao nao marakiuria William Ruto etikire gutariria maundu mothe baranginyo makiria aragiraga kuria mwena wa Uganda na ngwataniro yake na mundu gwitwo President Museveni okay tukiuma hau ri tuthie ogathitio ni kitaririo horo wigie jamba ici ndirakwira ira tumire tukene na ira irakorirwo igiturehera thahabu guko bururi-ini Emmanuel Koril no gakorirwo akigwatira thahabu thutha gukorwo agikirikia ri wa mbere kuria mahenya maria marathina mbere kuria Tokyo thiini wa mahenya ma 800 meters na kemundu gwitwo Ferguson Rotich arakorwo agiturehera silver thank you sana gatheti ya The Star tukiinikiria irario horo wigie munini wa president William Ruto gukorwo agita mucemanio kana akorwo agikorwo agitia mucemanio muthenya wa umuthi ni ndeto iteterithetio na njira ndaya karatathi ga gatandatu na kuratuika abunge kana atongoria makiria ma igana rimwe ni matanyitwo gukorwo magicemania kuria mucii kwa William Ruto Karen kuria magukorwo makiaria maundu matiganite megie kiuteti no kuratuika icera riake gukorwo akirigerio guthie kuria mwena wa Uganda ni umwe wa maria magukorwo makiyumiria thiini wa mucemanio ucio mangi maria maratanywo gukorwo makiaririo thiini wa gikaro kiu ni maundu megie agenda iria makoretwo menayo na maundu megie bottom up uhoro wigie Hustler Nation maundu macio mothe ni matanyitwo gukorwo makiariririo muthenya wa umuthi ni atongoria makiria ma igana rimwe na aria matanyitwo gukorwo magicemania kuria kwa deputy president mwena wa Karen ndeto ciana kinya hau ri ngorira gitio witikire kwigwatira gatheti imwe ya icio ndakorwo ngigutariria
na nigetha ukorwo gikimenya ndeto iria cigitambitio makiria no cha muda gikemwe gatheti ya People Daily karatathi ga gatandatu hena family imwe racakaya kuria mwena wa Embu thutha wa ciana ciao igire gukorwo cikikua thutha wa gukorwo cikitio ngono ni maabitha a borithi ni Benson Njiro Ndigwa wa miaka 22 na Emmanuel Mutura Ndigwa wa miaka 19 na kuragituika ati maraikirio ngono ni maabitha a borithi gukirikana ni magararite mawatho ma kafio no thutha ucio matinonekana ringi marakorirwo makionekana kilomita ta 30 kuma aria maranyititwo maraikirio ngono makuite na ni kuragituika maabitha a borithi no mangiheana gitumi gia gikuo kia eriaya no komanda wa borithi Emry Ngaruya kana Ngaruya ni arageria gutetera abitha ake akiuga ati njamba ici no ko ni kuruga irakirugire ati ngari igithiaga riu ri ndeto ici ciana kinya hau ri na githeti uthuthuria baranginya ugitafanio ni tondu riu andu matirigituika ningi mundu anyitwa agakua aca miturire andu ina bata muno makiria akora itu ati umwe kwasa arahuritwo kiongo muno na ginya tobuma imagine maundu mangi me magigia afadhali ni wega uthuthurio korwo ugitavanio baranginyo nigetha ukorwo gikimenyekana niki kirarire kiria kingi ciana igire cia nyina umwe na ni ciana irairia na mbere na mathomo thiini wa kothi itiganite cia mathukuru ma kothi cia moko ni uru muno makiria ni wega taru Benson arari kuria Kabarak University na kemuru wa nyina ari ara Emmanuel ire arari kuria Don Bosco Technology Training Institute koko Nairobi Karen na aciari yao ni manyititwo ni kiha muno makirio tayo na konowe uigwe mwana ni anyitwo githie kumwetha borithi unokurura ororura ucoke wigue ari mosari nima andu amwe no cire mararakaria muno muthenya wa ira na mararurungana na maradake na makihura nginya ngari cia ya borithi hau uguo tiukiuga andu mwe watho moko-ini mao ti wega ngone wega nao naguo thuthurio korwo ugitavanio uria kwagirire nigetha urio wothe aria marari thiini wa musawara ucio makorwo makiuga niki kirarire kiria kingi na anake acio marakuire niki tugira thiini wa ndereti thiini wa itharire turagiuka no mbere nene ngumenyithie ciigie Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies one thukuru wa kiriu na wikuria town ya Murang'a. Edinburgh wikundu kwega kuhoreru gwa guthomera mena library na lab cia kiriu na hostels kuria mwana egukomari ni mathondekete kwega muno makiria hindari Edinburgh College ni mandire intake iragithie na mbere hari kothi itiganite cia diploma na certificate nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, hairdressing and beauty, aviation katika kothi ingi nyingi. Diploma thini wa health science urafatira kwa ina zipline, kothi cingi urafatira kwa ina C- na certificate urafatira kwa ina diplane, kothi cia moko urafatira kwa ina D gucoka nathi fithi ni huthu na no uri horo kahora